John chapter 9 verse number 13. Reverend Mureithi, tutaenda na wewe pamoja na hawa. Nego, we may read a little bit longer text. Okay? Yes, let's go together. Makimutwara kuri afarisai mundu ucio wari mutumumu mbere iyo na riri muthenya ucio Jesu aringirie ndaka akimuhingura maitho. I think that one Bishop Mutheni agatwira more niwe waragia uhoro wa njira cia Ngai. He is good in explaining how God operates. He knows God. Akimuhingura maitho. Na riri muthenya ucio Jesu aringirie ndaka akimuhingura maitho wari wa thabatu. Nao afarisai magikimuria ringi kiria giatumire ahote kuona. Nao afarisai reke ngwire kaundu. Look at me for a minute. Magithie kumuria ringi kiria giatumire ahote kuona. Matiathinitio ni kiria giatumite akorwo atekuona. Na ado Facebook na social media aria mohota kuruma andu inyo murokerirwo riu na mutiari kwete na murokerirwo ni COVID vivaranga wa COVID. Nina murohotire kuhingura tu TV turetwo maritwa mandu John Kamau TV, Muiruri TV, KU TV nigetha mwarie ndeto cia andu. Abai muthenio ni kiria kiatumite mundu akorwo atekuona before muthenio ni kiria kiratumire yone jagisi. I am speaking to spiritual which to metagatia arogia kiro murogi oyo spiritual wizard and witches. Otana makio ni kiria kiratumire ahike abai mutheni ni kiria kiratumire tonda tari ahika murogi oyo. Otana makio ni kuria arutire ngari abothenio ni arathiete maguru miaka igana shaitani ekogwo renge shaitani shoka thutha wakwa nilikwambia niliamua leo ninashambulia shetani. Tadhoma rigi na wafarisai control na wafarisai makimuria ringi kiria giatumite ahote kuona. Ona tiria atiriri ate makimuria ringi kogo ni mathumburanite nake ni merirwo o makira aya turenda kumenya atiriri we ukuriaga safari park atia utanamenya no tana thenio ni kukorora ji safari park apo amenye ndite nyama shaifa ngogithurai miaka eigana muhuni wa kiroho wahuni wa kiroho waragai wa kiroho magaidi wa kiroho wanaoimba maono na furaha ya wanaobarikiwa. Utana makini kuna building ya muthuri uyu enyandike witagwo Paul and Sons. Utana je kuga ni ngoma ahoire abomenya ciareirwo ya kugita niki kana ni mwene kira gituma muone tu na ruo ni andu amwe no go muranyona. By the way, let me ask you kindly you're not slow not am I smart? Thank you. Of course. Wacha nikwambie kitu hapa. Kwehede underwear. Na yare nyandike namba 10 haha to ntaka nyatha ka mufira. Na doete ka my brother. Between ni na kihare andweri na wa marori. Marori ni nyahururu gioya. And because it was the only one
na gwithamba nĩ rita rĩmwe. Gĩko nĩ kĩrĩ indo kĩhostaga gũtarĩ kandi. Without invitation cards ciĩtagwo ndaa. Na njĩra ya kũraga ndaa icio yarĩ ũkanyita rũtumo rwako ũgekĩra igago-inĩ ũgacita ũgakaria mũtĩ ũyũ guo ũgatwara na rũtumo rwa nguo igatũrĩka nĩgetha narĩ rũciũ ndũkanethũe thukuru. Ũmũthĩ wanyona ndĩ smart mbere ya ũthĩnio nĩo amba ũthĩnio nĩ ndaa na ngongoni iria ciana ndĩa kĩrimũ gĩkĩ. Shaitani shoka thutha wakwa. And you should not be intimidated. Now makĩmũria rĩngĩ atĩrĩrĩ thĩna ũkagĩra ha atĩ nginya andũ arĩa wandĩkĩte nginya onawe ũkona mũndũ mũhonoku atonywo nĩ ngoma. Even your employees ndũkwenda me smart. This is my employee. Ndona na njuĩrĩ ta ĩno ngagĩa na maidia nĩ mbia iria iyaga. Ndona ndereba ta ũyũ ũnguaga na shati njega nĩ mbia iria. Ndona mũndũ wa mũciĩ anti ũroraga ciana aumĩte salon nĩ mbia iria. Na ngamwĩta tũke mathabu ma mũtu na maseji. Tondu gutiri mundu gwagĩrwo acio wandĩkĩte magĩrwo korwo mahana ndoro tondu we nowe tu. Who told you suddenly you who should be good, who should look smart, who should be successful? Kaya acio wandĩkĩte wĩra mandĩkĩte makue kwa mandĩkĩte mathũkũmaga meke atĩa marutaga wĩra gwaku meke atĩa. But foolish mentality will always think nĩ kũiywo. Gĩkĩ ũguo ikara wĩkate mũrogi reke andũ acio maino. Ng'ombe nĩ ciaku kama, nyũmba nĩ yaku hata, ciana nĩ ciaku hadaipa, mũthuri nĩ waku rugĩra, ngari nĩ ciaku twara. Tondu mũndũ ũcio wandĩkĩte wĩra-rĩ ti mũthĩni hakiri tawe. Wĩka mũndũ kangĩ kanjĩrire no no gũrĩ wĩna kĩhara nĩ Ngai ũragwĩka soil erosion. Ati akiri nĩ nywere rĩu ũrathiĩ ũnyihĩirwo nĩ gwĩciria. Kamũthuri karata gakwa getoka mũrigo. And sometimes the honor you you're not a motor the same. But I'm asking you, Makimuria rigi, as you are seated here, how we carry the Korea Domadena Gionewe. Ona komatiaragia gorosia onire dina. Not why I find say Morocco, rigi, Makamuria, Dorcasi. What can you do at the guitar? How did she become a pharmacist? By the way, she's a pharmacist. No other way. But that should not trouble you. What can you do here? Can you pull me, you go. I don't want to stick there. There's a lot ahead. Nake akimera atiri. Nedaka ajikirire maitho. Na niĩ ndethamba. Na rĩu nĩnguona. Thena ndũrathira. Ndĩrakũra mũndũ ũgũthũire hana mũrogi. Ndĩratigana nawe. Megwĩka atĩa? Tũthiĩ. Tondũ ũcio afarisai amwe makiuga atĩrĩ.
Mũndũ ũcio ndoimĩte kwĩ Ngai. Makĩanjia kũmwĩra ona we mũndũ ũcio ũkũhonirie ndoimĩte kwĩ Ngai. Na nĩkĩo metĩkĩtie mũndũ wothe ũtwarithagia ngari njega nĩ mũhoi ngoma. Mũndũ mũsmart nĩ mũhoi ngoma. Wakĩra mamu wanyu wĩ mũhoi ngoma. Wakaka nyũmba wĩ mũhoi ngoma. Ciana ciaku ciathoma wĩ mũhoi ngoma. Ciana ciaku ciagera wĩ mũhoi ngoma. Ngoma ũyũ ũrĩ. We ndĩrakũria atĩrĩ. Angĩkorwo nĩ ngoma rĩ, onawe rĩ ndũkĩmũhoe. Tondũ ũcio Afarisai amwe makiuga atĩrĩ, mũndũ ũcio ndoimĩte kwĩ Ngai. Amu ndamenyagĩrĩra mũthenya wa Thabatũ. When you start becoming successful, ona ũthingu waku no wanjagia gũquestionwo. Ahoyaga maita maigana, nĩehingaga, ũguo ehumbaga nĩ ta mũhonoku, athomaga kwao. Rĩu nĩmanjia kũrora nginya Jesũ ũhoro wa relationship yake na Thabatũ. Whenever you get to the land or the street of success, you are now in public scrutiny. Nĩ waikio igoti-inĩ rĩa mũingĩ na mũingĩ ndũrĩ tha. Ona andũ mahũraga mũndũ mahakora akĩhũrwo harĩa na akorwo nĩ mũici matikoragwo moye kũiyĩte kĩna kwao. No tondũ mamũkora thĩ no ihiga. Ona kũrĩ moragaga akuĩte. They don't know. Acuka matatũ akora mũndũ mũhũre oya ihiga na ikaigĩrĩra. No wonder Jesus looked at them kĩmororogo kĩmeroro ũtarĩ wehia. Nyamũgũthe. Manyitĩte mũtumia wakoretwo handũ akĩrĩa thigũkũ. Makanyita umenye tutuoragio nĩ hinga theri tondũ marĩ arũme makera mũndũrũme mwenzao mwehũra werũ mũkũrũka. Makĩambatara mũkũrũ ũcio nginya harĩa mwathani arĩ magĩthomera mwathani watho wa Musa. Maandĩko ma Musa maugĩte mũndũ angĩnyitwo agĩtharania ahũrwo na mahiga akue. Mũtumia ũyũ tomũkora agĩtharia. Jesũ akĩmenya ndanakorwo agĩka ũguo wika. Ndauma wiki. Akĩrigwo wiki atĩa. Akĩũria where is the partner? Ngoro-inĩ akĩũria mauma nao. Akĩona hinga theri. Agĩikio gũkũ mũhuko. Arĩ na nyamũga. Kĩara gĩkĩ kĩnene akĩnjia kwandĩka thĩ nakĩo. Na ndainamũkire. Akiuga ũrĩa ũtarĩ wehia nĩ amũgũthe. Mahiga marĩa marĩ nao mũndũ arora na ũguo ngakaririkana nĩ hwaĩ. Ũngĩona acomoka rumu tondũ onera ndirica-inĩ mũndũ ũrahũrwo. Ũguo na mũrigo ũrĩa igũrũ. Ona mũrigo ti marũrũku mararĩkania na ũyũ ambate. No angĩ makiuga atĩrĩ, Jesũ akĩmera ũrĩa ũtarĩ wehia nĩ amũgũthe. Marekirie mahiga mothe thĩ. Mũtumia ũcio ikaire ũũ nĩ ũndũ wa ũrĩa andũ amena marũrũ. No ngĩna mahiga merĩ moko. Ainama tu rĩrĩa ainamũkire akĩũria mũtumia meha. Komothe nĩ mathi. Ũguo nĩ haga qualification. None of them had no moral authority. Wagu ikihigo na rimwe. Ta imagine kĩrĩndĩ kĩu gĩothe hationekire ona ũmwe mũthingu. Ũngĩikia rimwe. Makĩhũra werũ mũtumia agĩtigwo wiki. Jesũ akĩrora mũtumia akĩmwĩra rĩu rĩ ona we thiĩ na ndũgacoke kwĩhia. In another word nĩ ũrĩnyitwo itarĩ kuo. Nĩ ũrĩnyitwo itarĩ kuo. Ona no ona ramaha. Koguo thiĩ ũtiga mũtugo ũcio tondũ next time. Na ndũgeciria andũ nĩ ega. Even arĩa mũciaranĩirwo ũngĩrathimwo mũno no mekũng'otha. Ĩtiguo ona arĩa mũciaranĩirwo nĩ mang'othaga. Na ndũgeciria andũ nĩ ega.
But today I have a message for you. Ati kigo gyaku kya mwisho kina Jesu. Ikagwa kogugo shaitani. Shaitani. Shoka thutha wakwa. Kuria daumire, kuria daciarirwo, aria manjiarire na muherega, it is no longer counting now. Cio tha ne hituku, to ciuria cio ndagirirwo kurio hindi ya kibandi. Majina, jina ya baba, ya mama, uko. Rutha icio njuri ndo muherega uriku wikete naguo. Hot form, no form uriku rajuriria. Ishapitwa na wakati. Okay. No acio angi Ndamenyagira mundu wa thabato. No angi makiuga mundu wehagia ahote atia gwika ciama ta icio. Thie na mbere. Makia kwamukana o ene. Good. I declare today, any relationship inyitanaga ni undu wa story ciaku, mahotanaga ni undu wa gukubangira, matuike scattered na mamukane o ene gutire o harereirio mundu muthingo kagacira wira-ini waku. ugai rĩngĩ mugwe wa bara uharĩrĩirio mũndũ mũthingu karacĩra wĩra-inĩ waguo. kaĩ ũtangiugana nĩ ũcio? Eni ucio. Come on, this is a priesthood church. Kila mtu hapa ni kuhani. Yes. Ona wewe utira igongona uga gotire. Gotire. Mote wa bara. Mote wa bara. Oharĩrĩirio. Oharĩrĩirio. Ikojokerera. Kojokerera. Okagacĩra. Okagacĩra. Wĩra-inĩ waguo. Wĩra-inĩ waguo. Uga wega biũ na gotire. Na gotire. Mũcemanio. Mũcemanio. Oharĩrĩirio. Oharĩrĩirio. Wakojokerera. Wakojokerera. Okahĩtũkia resolution. Okahĩtũkia resolution. No makamenana. No makamenana. Na matukane. Na matukane. Oene. Oene. Shaitani. Shoka thutha wakwa. Hey. Tuzidi na mashambulio ama tukome? Tuendelee. Should we attack again? Yes, we should. Turushe ingine? Okay. Magigicoka makiuria mutumumu ucio o ringi atiriri. Igua remoka ringi. Ngai. Yani kariki murenda. Asa we, serebu, kwariki marenda. Nemoka ringi. Jamani, kwani wanataka? Nororie mwetu mona haria yoya kirai. Mwetu, ona ti ciothe. Mwetu yoya kirai yaita mara mu papa. Nemoka ringi. Gutumakira tutu ya thukuru. Aya. Kababe, nemoka ringi. Menda kumenya mundu wa gathinja ri. Angituika reverendi atia. Mundu ina matumaiga no guo ri. Angiruta mutumia muthaka. Atia. Yeah? Makamwira. Weto ndotinda kurumireire Elisha. Nini arathi? Utaringana nani? Ngai arotuhonokia kuri tunua tutu. Tunua tu ni tuingataga andu kanitha. Tunua tu ni tutumaga andu mamene Ngai. No discourage uge ndikahoya ringi. Ndikaruta gicunji ringi. Ndikaruta offering ringi. Ona uikario the wiro waruto ni kuri uireago. Na reke ngona nayo nyungu ya Ngai ndiagaga muteng'uri. Mundu akauma UK ona ndaraingira guku. Anatengeneza mazabahu. Tondu nyungu ya Ngai. Na kigongona gitingi gikua tawe. Niĩ no ngwe, we no ukue. Ithuĩ no twehere. We are dispensable. No kigongona gĩtigũndũ kĩngĩthiĩ. Madhabahu itakaa. Jalostin akuire tene. No mũriũ bado ako kwa madhabahu with the same name, the same taste.
Don't be discouraged. Come on. Abatia igoro cianyu. Sema vizuri. Abatia igoro cianyu. Nituguciambatia na kuri Ngai. Ndakorira waikaria ngoro na guku thete muhuriku muboeku. Ngai ndakagira ngoro na guku rungu. Mungu sio mtakacha mvunguni. Tisharuti ainame. Wabatie ngoro ti Ngai agire. Ti ndaigua hurikite ukuhurika nginya okue. Kamutigare o Ngai. Nika Bible yugete maita taikomi, be cheerful. Be cheerful. Raise your spirit. God loves a cheerful. Even giver, you give cheerfully. Tako hena tari gutunyo. Ukaneana go wana atagane keyboard mukuguraga ugokoguo. Wane ana ngiri cia 10 ukiumaha ukona Sir James ntari ngoma ya gutunya nginya ugithi guikara thi. Urego hurikite. God loves a cheerful giver. Cheer up. I have adopted something through the oil hemu tuko koretwo naguo. Damenya we wa wana. Damenya uti kutugithi nawe. Whoever you may be, kana we governor, kana we MP, kana we gokoboa. Gai. Ni ndigokwera hata sikwambii na kuchukia, hata sikuonyeshi lakini nitakuboa yangu yote. Nitakuboa. Araka gwera nino gwitire oguruke gwitire tu mtiendeke mwendete hanini nywe yani saje mtio utidoke agwira mundu amenya no wawana na ndakwendete muboe wa muna hari ari ukari agira mathiku hau na kunura kimatharau oco ukari ogari othe ugatura ni fafaye nuthu karikia munuka oguo ukamuboa karo haruka nuthu kifafaye ini ukagata ngari handu hate kwagirire garurwo yani rorete gate handu ume ukamboga cokari fathi ukathiuruka ringi tote kuna gate no kamboka mo karoro kugatira ha yani boado ona kone neighbor ukauma na nguo ici wakinya gate no gacoka ukauma na cieyeru akarigwa na acenjie ni kina imwe mwega ugacoka ukauma na green boa mundu no gia ndo hakiri you know confuse them mpaka mtu aboeke tu ona kwa ina mwana munene no wa standard 3 kana wani wa grade PP3 ikara hauja muogithie nyonyesha tamwana nyita nyodo mwire ogamo na kono wa PP2 boa neighbor maboe basta kitira ukoya thimo ukane na USA no US wanereire wija ukamunagia kohana ata Ohio na werega Iowa tika kuikara we mundu wa gutishwo California we California ko San Francisco kana Miami boa mundu toduriri nikiki kimeda akomenya ginya magoka ringi fana my friend ini nitakubo ukinifuata nitakubo nataka gwani boy haha this guy we are reading about ehana tani yama boyire yani unaona taika ikoroka pasta let's go tasikia tu makimuria atiri wakiuga atia we uhoro wake ambiriria na magicoka ringi magicoka makiuria mutumumu ucio oringi atiri wakiuga atia we uhoro wake marekia kumenana ni mwehia ati mwehia magicoka hari we maigua mwero yani his take we wauga ati uhoro wake tone ekuhikurire maitho tondo kwaja ni matharau tondo ni ukihikurirwo maitho so riu yo tuire mundu ucio ni atia nake agikiuga atiri ni munabii simple ni munabii yes ni ajia kumaboa
tondu kumekoja kugona ni dina menya honire atena thabatu ona ndoro ndia kuhakaga niki ona kwaja kuringana na ndiraigwa mauma mata boy ni amarenga boa mundu na wona andu makunyaraire he andu na Ngai ni akurathima na ngari tie gukia cabi kibeti mundu he cabi mundu ina cabi ya cia matakaya riu tarora ni cia kicabi cia ngari muigite mihuko ni zani ici mundu aigaga aragia nginyogo nginyo kiruta wira indi mwega Jesu ni mwathani ni ajikite wega na ngakirigirira muoyo ndamenya coka ni turiinuka ici ti cia ikumbi boa mundu acoka ni akahe muoyo kwaja ngenagio ni atumia aria meyendete tiga kanitha uyu atumia menyaraire pio handu mwende muikarite atumia aria makoragwo ti DJs ona mundu anyitanirie shafi uguo na thimu igiri shafi cia ngari na thimu igiri na kibeti uguo na ciothe niguo kokomwe guku ngikuya indo ciothe guku ni gwa kwaria nikuo mekaga uguo nakuo imondu ni mekwagira ni Ngai nyititio ni Ngai ya boa mundu and kioti mwiraga moko tamaya units they are very boring in church moko tamaya utarora guko ta guko agiro koro icohe ginya guko ona kiuga yu mwema andu makona screen ni kanitha cio ina Ngai ti guko kwina minyororo ya thabuni to ginya ndona heka maguta ni thabuni na wathithi na wanyororoka you know sometimes I look at ladies in this church akia Mungu guko kwa mutumia gutari kafete kuma haginya gukihana kuguru slika itarora guko kwa mundu waja gutari kindu it's like nitakuguru koja gwa tengeri tako mundu wa marathoni bana my friend hata mimi na bishop mnaona anajaribu kujitwanga wa vitu ona nagia ikona nemwitikirikite ni Ngai. What's wrong with putting on your chain ukobosho wale wa hari atene twere tote tutigekere guo cia moyonanio we know our God who he is na no mundu wa kwionania ari abere no wahandire mite na maria maria manene ni moyonanio onania how mighty he is na kila kilo na mutiraririkana kagambia ngwa na heni umenye kuo riu kwa kwaje mugunaga na kinero heni Ndecia kumuhahura nginya ukamboka ngira nyumba ukaririkana theno ti hakwa aikoro Ngai ni onanagia uguo. Let me ask you something. Leo twathi Jamhuri Day aka Mamlaka Day Uhuru Park nikogeraga ndege iguru na kana mtukufu rais ndege wanaopita ni ya jeshi letu za wanahewa ndege hizo kuma na nyuki goka Uhuru Park guthiururuka inyuaga makirima milioni igere na itire bara ciathie na gutire mundu cia lift etagwo show of might kwionania na nigetha tumavururi twatu turigiceirie tuigue mururumo wa niki kiu kiahituka mamenye kugwitagwo the Republic of Kenya we are motu ginya ona kuonania rio kutu ona gateini ona kabaga gikurega kiumerangi Eto togo tu ai moko tuthathaia Ngai ugeciria andu marugamite na mitwe tondu ni ta maguru me iguru oje kanitha ucio andu marugamaga na munduru Ngai Shaitani shoka thutha wako Shaitani tunakushambulia leo Ginyogituka identity like Pastor Wisdom here said that some of us are just a billboard of Christianity. Gomagutanire to a billboard of Christianity but nothing in you, nothing in it. Kama wakubwa. Amen. I love it. Heda goho stokodo
jaya bũrũri kana gũkũ ngakora harĩa ngari yakora rũgama ta handũ twĩrĩgĩte na gĩcohi. The red carpet imeletwa mpaka pale gari iko. Noreko guo tarĩ ndege. Kuja ikuhĩrĩria harĩa mũgekori. Rĩu hingũrĩrwo mũrango. Tondũ wega itĩo ingĩ. Ngari wĩ thĩinĩ ĩragwo okoka. Ndũkanetĩkĩra atĩ ngari ikerwo guo kĩiga mwĩrĩ. Tigarũrũkĩte hanyu nja. Okoka. Soka. Mwĩrĩ ndũngĩruterwo hau, mwĩrĩ okoke. Nĩ icoke thutha wĩho. Kana igĩkũgĩra. Yes. Cicoke thutha. Coke ikĩhũraga honi. No tete mwĩrĩ ndũngĩigĩrwo hau. Ũhoro wa rĩtwa rĩaku gũtuĩka nĩ redio ũgĩtangathwo mathiko. Na namba ciaku harĩ ingĩandĩkwo no mũtharaba-inĩ. Naomi Waithĩra, rest in peace. No. Ngoma ĩrĩa ngĩgiria. Reach to whatever you are meant for and you are created for. Na waciarĩtwo nĩ ũndũ waguo. Na destiny ĩrĩa Ngai aharĩrĩirie. Ndundu yothe ya Farisai ya question na kwenda kũmenya ĩkaguo koguo. Shaitani, coka thutha wakwa. Ona ko nĩ gũkua die like a hero. Oh yes. I say don't die. Yes. And if you have to, Oh yes. die like a hero. Die like a hero. Someone say amen. Tusonge mbele kidogo. Nao Ayahudi magĩkĩrega gwĩtĩkia ũhoro ũcio wake Nĩ marega. atĩ oima mũtumumu. Rĩu kwanja igua nĩ manjia kũagiu. Nĩ maheni. Mũndũ atũire ona. Ĩno nĩ kakara. Nĩ maheni. Mũndũ ũyũ Jane ndarĩ akorwo mũtumumu. Rĩu thutha mũtheri-inĩ rũgano Magarũraga rũmabibe. ta imagine mona gũtirwo kũrĩa kũrenda. Ndarĩ mũtumumu. Hani hoeragwo no mũna na ngari nĩ sponsor. Kĩmũndũ mena kĩo. He kĩmama kĩmũteithagia. Ithuĩ ndĩraigua ona nginya kĩgongona atĩ he mũndũ wĩho. Egwĩtagwo nginya matiririkanaga biũ. Egwĩtagwo Moni. Etirwo Moni kĩ? Egwĩ nĩwe ũrakire mathabahu. Nĩ sponsor. Ai, mũndũ ta ũcio ngari athiaga nayo. Guy. Kai pastor ũcio agĩũka priesthood arahana atĩa mũthenya ũngĩ akĩrutwo ngoma. Ndarutirwo ngoma. Akĩgaragara hau rĩ. Ngai githĩ tũinaga hau. Ta tũkĩmuonaga. Na rĩu ndoreke ngũrutĩre mbica ũkĩone. Ike mama. Andũ a Ngai oya igũka Oh ũguo. my God. Ngai nĩwe ngũtũrĩra. Ngai nĩwe ngũtũrĩra. Makiuga ndarakorwo mũtumumu. Na nĩ acokete kuona. Nginya marĩkia gwĩta amũciari ũcio wacokete kuona makĩmoria atĩrĩ. Igua nani bado matire maratigana nake nĩ magĩra nyina. Yani ni nini na wasumbua nginya nĩ magĩra mamu wao. Mami okĩraha. Nĩ magĩra nyina. Makĩũria nyina atĩa? Makĩmoria atĩrĩ. Ũyũ nĩwe mũrũ wanyu. Kwanja nĩ nyina na ithe. Ũyũ nĩ mũrũ wanyu. Ũrĩa mugaga. Kwanja mugaga. Ũrĩa mugaga. Atĩ aciarirwo e mũtumumu. Nĩ mũiyũrĩtie ndeto gũkũ. Atĩ nĩ mũrĩ gĩtumumu. Nĩ atĩa rĩu tondũ nĩ ekũhota kuona. Nĩ atĩa rĩu tondũ nĩ arakĩona. Nao amũciari magĩcokia makiuga atĩrĩ. Nao amũciari reke mama boe. Boa mũndũ. Magĩcokia makiuga atĩrĩ. Nĩtũĩ. Ũyũ nowe mũrũ witũ. Na nĩtũĩ. Nĩ aciarirwo e mũtumumu. No kĩrĩa gĩtũmĩte rĩu ahote kuona. Ithuĩ tũtikũmenya. Nake ũrĩa ũmũhingũrire maitho. Ithuĩ tũtimoĩ. Mũtikĩmũrie. We tondũ nĩ mũndũ mũgima. Boa mũndũ. This
nonsense. We don't have time to discuss. Yeah? Tondũ Kenya kumira kaundu kamwe andu othe makenda karĩrĩrio kotu okotu atanga igoti nĩ rĩratuire LGBT atĩ rĩu twarie atĩ nĩkĩ we ũtararia igoti rĩarie state house yarie bunge yarie barabara kwario mũciĩ kwario nyũmba kwario njukenjarie hakiri ciarie. What are we discussing? It's not a priority. Priority ni tũkũre bendera ici tuongerere mahũa. That's not an issue to us. Dismiss every nonsense. Non-issue. Ani ndakenio ni aciari acio. Koja mena ihenya kuona tu koja mena ihenya aciari marauga. Ithuĩ nĩ tũmwĩne mwana witũ na nĩ twetũire mũtumumu. The rest moriei, otherwise nyina group arathie ndana time ya gutenera thi group na keithe gwithirwo ari kwa fundi ni andira kuaga gutana hingo na hingagwo tene. Dismiss non-issues. Don't waste your time discussing non-issues. Afururi oni uri muingi muno tondu ni mundu umwe mundu mugima senator akihaka nyanya akaingira bunge ogathagie bunge tu Senator Gloria order mundu mugima tu kene mubuto hoiti akihaka tomato tene gatha thondeke aingira bunge no akorerwo ni hinda ria tumia njira. Nonsense. There's a better way of expression. Jogwa maitu tukate hakiri ciaku ku discuss nonsense. Mwati, don't waste your time to discuss non-issues. Mutike murie. Wana mundu mugima. Matina tigana no horo magicoka he boy iria ringi. Ngai. Oringi. Wala makati andu mako discuss te maita mere eterera mange mau. Ndoreke irio. Tuthie na mbere. Makiuga uguo amuciari ni undu nimetigirite Ayahudi ni gukorwo Ayahudi ni marikitie kwirana ati mundu angitikira ati Jesu niwe Kristo agirio athiago thunagogi nikio amuciari moigire uguo ati ni mundu mugima matikarugamio giathi mutike murie we mutike murie we tuthie na nao magigita mundu ucio hingo ya keri riu makimwitarire ni ria kana riu ucio wari mutumumu makimwira atiri goca Ngai ithuĩ nĩ tũĩ mũndũ ũcio nĩ mwĩhia ucio kohonirie nake agĩcokia atĩrĩ korwo nĩ mwĩhia rĩ nĩatiũĩ don't care njũĩ ũndũ ũmwe niĩ njũĩ o rĩrĩ atĩ tondũ nyuma mũtumumu rĩu nĩkuona mau mangĩ ndiũĩ ona ndikwenda kũmenya ona ndũkandarĩrie njũĩ ũndũ ũmwe ndĩrarĩ mũtumumu na rĩu nĩkuona tigana maũndũ mau mangĩ. Wena mundu akakwenda cenyu mu radio ndonge join mami. Mundu akakwenda pastor nyu mu radio ndonge join bishop wakwa. Yo mau ni join huje irio. Ni ndio ndonge. Joyo atire. Ndare mutumumu na rĩu ndĩrona. I just know that and I'm not explaining anything. Korea nyumete ni kwa joy na korea ndĩrathie kwena Ngai. Don't confuse me. Hey. Can I tell you something? And I wish to quote. In the book of Koheredu, Ecclesiastes, ikominemwe, yugaga atiriri, ikiamugata waku maĩ-inĩ, na nĩ ũkawona hĩndĩ ya matukũ maingĩ. Ti agũthinĩkana, nĩ gũtindĩkwo nĩ andũ. Wona magũtindĩkwo mena ndiũ ũndũ ũngĩ njũĩ. Koheredu 11:6, handa rũcinĩ no handa hwaĩ-inĩ, tondũ ndũĩ nĩ ĩrĩkũ. Na Waswahili husema
hakuna lisilowezekana duniani. Na wakasema ukitupa sarafu haujui kwenye itadodokea. Na ninoe na shiriki hapa. Kuna mtu akona coin? Just a coin. Nipe. Asante. Gopudo kukuita offering Okay. Hii ni sarafu hii. Kia tidoke atakomenya maodo magi. Waswahili wanasema ukitupa sarafu wewe haujui kwenye itakao dodokea. Wewe itikira ngoro-ini yaku kwerekereria Ngai akuhuthire. Whichever the way haria Ngai agagutwara watiga kumakina andu makauga. Can I tell you something? I don't know. Ni moyo moto etagwa Messi. Mnamjua? Yes. The goat. Yes. The goat means what? Greatest of all time. Greatest of all time. Demo hekaro kana gwake nini? Mundu ucio ciarirwo mucii wa thini. Nari murwaru. Morimo wetagwo utopua mila wa mlo utopua milo. Ndanenehaga. Mwana ucio etheshaga shida nawe mwene. Na twarirwo mubira ni showe. Mwana munini. Joro, do you have that clip? Okay. Uko nayo sauti? Kidogo tu. Ndenda kumutwara handu. Mwatindanira na uria andu maugaga iguru rianyu na condition cia mere yanyu. You are done. Haina sauti hiyo. Ocio unaona hau. Sikiza hapa. Goalkeeper. Tazama tu kwa muda. Nita ile kiti. Lionel aka Leo. Sikiza hapo. Goal machine. Wengine kwa heshima zaidi wanamuita Masiha, la Purga Atomica au muite Atomic Flare. Ni jina linaloongozwa zaidi kutajwa kuwa ndiye mfalme wa mchezo wa soka duniani katika kizazi cha sasa. Bingwa wa tuzo za Ballon d'Or mara 5, maajabu yake viwanjani yanatamanisha kumchimba Messi ili tulifahamu hadithi ya maisha yake. Lionel Andres Messi ama maarufu kama Lionel Messi amezaliwa Juni 24 mwaka 1987. Wazazi wake walikuwa ni mashabiki wakubwa wa mwanamuziki Lionel Richie na ndio wakaamua kumuita mtoto wao jina la Lionel. Messi amezaliwa katika mji wa Rosario huko Argentina, mji ambao watoto wake wote hupenda kucheza soka. Vivyo hivyo ikawa kwa Messi pia. Kaka yake Lionel Messi aitwaye Rodrigo, naye alikuwa ni mchezaji wa mpira katika timu iitwayo Grandoli. Mara kadhaa Rodrigo akawa anambeba Messi na kwenda naye viwanjani wakati wa mazoezi. Kisha Messi hukaa pembeni akitazama kaka yake anavyocheza soka. Siku moja Messi na kaka yake Rodrigo wakiwa na baba yao na mama yao walikwenda katika viwanja vya shule kumtazama kaka yake akicheza mpira. Wakati watoto wengine wakicheza mpira kwa pamoja kiwanjani, Messi alikuwa peke yake akicheza mpira yeye na ukuta. Yaani anapiga mpira kisha unadunda ukutani, unamrudia kisha anaupiga tena. Mwalimu wa soka wa shule hiyo mzee Carlos Macron akamuona mtoto Messi akicheza kama mkiwa peke yake. Akamfuata na kumuuliza, "Mbona unacheza peke yako?" Messi akamjibu kocha huyo wa shule kuwa watoto wengine wanakataa kucheza naye. Sio lazima mtu akubali mcheze. Tuendelee tu. Sio lazima mtu akubali mcheze. Alionyesha maajabu sana. Mpira ulinasa nguni kwake kama vile kuna somako, na akawa na umahiri wa kukatiza katikati ya maadui bila ya kuporwa mpira. Akawapiga chenga maadui wote mpaka akalifikia goli na kufunga. Na hakubahatisha. Kila aliposhika mpira basi mwishowe ilikuwa ni lazima uingie wavuni. Mwalimu Macron akashangaa mno alichokishuhudia. Wakati huo Messi alikuwa ni katoto ka miaka 6 tu. Tena alikuwa na mwili mdogo sana sababu utotoni Messi alisumbuliwa na utapia mlo na upungufu wa homoni za ukuaji, hivyo kupelekea kudumaa. Yaani Messi alikuwa na matatizo ya kutokukua. Sikiza. Mwalimu Macron akamchukua Messi na kumuingiza katika kiwanja kingine ambacho huko walikuwa wanacheza watoto ambao kiumri ni wakubwa zaidi kwa Messi. Lakini bado pia Messi akawasumbua hadi watoto hawa waliomzidi umri. Akawachapa chenga za maudhi na magoli juu akawafunga.
Lakini hiyo ndiyo sababu iliyowafanya watoto wengine wasuse kucheza naye mpira pamoja. Kwa vile walikuwa wanashindwa kuupata mpira ukiwa mguuni kwa Messi, basi wakawa wanalalamika na kumuita mchoyo. Mwalimu Carlos Macron anasimulia kuwa utotoni Messi alipokuwa akicheza mpira na wenzake, basi ni lazima atupie goli 4 au 5 katika kila mechi. Messi ambaye alikuwa anatoka familia ya kimaskini, wazazi wake hawakuwa na uwezo wa kumlipia matibabu ya ugonjwa huo wa kudumaa. Lakini kwa bahati maajabu ya kipaji chake yakafanya hadithi zisambae sana ndani ya Argentina kuwa kuna mtoto mmoja aitwaye Lionel Messi ana uwezo wa kucheza soka, na ana uwezo wa kucheza soka kama vile ameshushwa tu kutoka mbinguni. Technical director, yaani mkuu wa benchi la ufundi wa timu ya Barcelona Carles Rexach, alipokuwa amekwenda Argentina, naye akazisikia hadithi za mtoto wa ajabu Messi, na akafanikiwa kujionea kwa macho yake miujiza ya Messi uwanjani. Bwana Carlos akadhamiria Messi asaidiwe kuwa mchezaji wa Barcelona, lakini kukawa na ugumu kidogo, sababu timu za Ulaya kwa kipindi hicho hazikuwa na utamaduni wa kupokea wachezaji kutoka nje, na kwa vile Messi anatokea Amerika ya Kusini katika nchi ya Argentina, basi ikawa ni ngumu pia. Na kwa vile Messi alikuwa na kamwili kadogo sana, sababu ya kudumaa kwake, basi ndio ikazidi kuleta ugumu wa viongozi wa Barcelona kukubali kumsaini Lionel Messi. Lakini Bwana Carlos ambaye alikuwa ndio mkuu wa benchi la ufundi akahakikisha Messi anaingia Barcelona. Bwana Carlos alimwalika baba yake Messi katika mgahawa mmoja, kisha akazungumza naye juu ya matamanio yake ya kuvuta Messi Barcelona. Na kwa vile timu nzima ya Barcelona haikuwa ikimuunga mkono mawazo yake, basi akaamua kuandika mkataba yeye mwenyewe, mkataba binafsi kati yake na Messi wa kumuingiza Barcelona. Tena mkataba wenyewe ungeweza kudhani ni wa kitapeli, kwa maana ulipofikia muda wa Ronaldinho kuondoka mwaka 2008, alivaa jezi ya namba 10 mgongoni, na ndio maana mpaka leo Messi anavaa jezi namba 10 mgongoni. Kwa wale ndugu zangu, shikilia hapo. Nikewe fundithia. Nikewe fundithia. Mwana wa muthini, mundu murwaru, uretheca cindano, mundu ciarirwo Argentina, ate andu makamurega, agreement ikandikwo tissue-ini. Finally, the richest footballer The history of soccer. in the history of soccer. Mfalme, weni kiki kugiria. Ni murimu uriku wewe naguo? Ni thina uriku ungigira ugatuika a king? Nikio ndaguthakira nyamu iyo ngicohe na gohoro na ngerekano. Mwana wanyitagwo ni showe guoko amuingiragia mubira-ini kia hinya. Ani vizuri makokoroga Kiswahili ndio kila mtu apate. Sir James Modorokiro tuko agethesha cindano nigetha one day thĩ yothe ikamwirorera. I am saying the whole world, na nikio ndakwira kuria mamu wanyu atakinyire we ni ugukinya. Na ndirauga ciana ciaku, ndirauga we. Yes. Kiria gitaingĩrire kwanyu we ni ukuingĩria. Yes. Kana he mũrimũ ũranyuĩra ndawa, kana he cindano ũretheca, kana he mahoya ũreka, kana kwĩ deliverance ũrathiĩ, Ngai ũrĩa wathire na kĩmwana gĩkĩ. When I see that story, I see myself. Napenda huyo jamaa apewe story yangu, ongea hiyo Kiswahili. Aya, anastahili aseme katika jiji la Kaibaga. And you know, I also had a condition. I had bronchitis for 12 years. Dawa cia mwisho ndataire Githurai na inhaler ya kuhihia. Ngethi crusade Juja. Ngenyita dawa mĩthemba 5 cia capsules. Amoxicillin, ampicillin, nado, na inhaler. Nyoni ciarĩ handũ ngĩcira kuma rĩu nyua idawa icio. Gĩthũri kĩahinganaga ngagambata kanyau. Mpeni huyo jamaa historia yangu. Eleze. Na eleze na onyeshe nikuhubiri mikutano mikubwa South Africa. Mikutano mikubwa Uingerezani. I am unstoppable. Come on, nothing should stop you. Ona moria wa umireko
for you to be everything. I'm preaching. Can I tell you something? When I am preaching to millions of the people in the world right now. Right now. God has made me an international speaker. Did I need the American embassy? I have visa. Can I UK have visa? Can I Germany have visa? Germany. I am there now as we talk here. I am preaching to the world. Everybody can see me. I remember that I don't care Dr. Miles Monroe, Bahamas, near the Bahamas, near the Kajaro, and he made me be. Oh, now I am telling you, you'll do things exceedingly wonderful without even being there. May God enable you now. They are not defining you. Lionel Messi. Can you imagine? Maumira Argentina for Odina. No do mwana wa miaka 13. Magithigo ikaraga Barcelona. Ngai arokurathimira ruciaro. Urothambio ciana ciaku. Ati ni mwana watuma. Can you imagine mwana kinyo tare ID? Ati ni watuma mume Kasarani. No watuma mume theka muga ikaraga UK. Tondu akire Ngai ekira mwana-ini. Andu makarega munene wa mufira akauga ndeherai tissue. Ona mwareka kumusainira go saina tissue iguru gotira makania agreement yakwe kwandikwo ha no yandikwo ni yandikwo na ya sainwo ni ya sainwo odore joe marwa ni mandike mange gokira maria mandiketwo tene makuga bare anyu ni yagothira makuga ari otwetwo ni atoho retwa renyu ni riatoho gotiro kiragia miaka mena gotiro kiragia thukuru hana gotiro kekeria bia hana omothe ni twakaja na tumeshambulia shaitani na tumesema shetani rudi nyuma yangu. Sema tena kwa sauti. Kana ni milimo. Ona diabetes. Pull up your sauti kabisa. Shaitani shoka dhudha wako. Ona chronic cancer. Shaitani shoka dhudha wako. Rejecto. Shetani rudi nyuma yangu. Kwa hivyo keregerero. Shetani rudi nyuma yangu. Na mwana noga kinya. Anoga kinya. Korea diaga. Korea diaga. And I will be. And I will what I was meant to be. What I was meant to be. Wewe msikia kwako wenyewe ate anasiana ile ikene siaregaga Thaka nake. wewe gotira makene naiga na mako rejected. Oh, sweet God. Ko tu mashukuru tonde mwarimu ingia mwara mucokio ciuria kuma na rugano ru waranike wa mbere mwana we na rejection arega nginya ni ciana akaregwo ni makochi neguo aracera na showe hai ona hana mugikinyite nuthu ya menya marote yo kweli mafikisha hiyo mufea nothing will stop you na nie ndamwira ogwo na ndamwira ndi thiini wa roho mirango ya kaimbaga ndi ahingiriirie kire Ngai ekirite na nikyo Jesu alire Petro thiini waku ni ngaka kanitha na mirango yakwa ngoma ndirenda waririe itora ryanyu kuria umite maroho makwa nyu uria gwetagwo gweta uga maroho maikino roho magathenja kuria umite gweta kuo omera mutikagiria nginya kiria kuria thiaga ndogwete maritwa makwanyu ona ndogwete muhiraga na mbere togo koro kwanyu gutitongagwo togo gutithomagwo togo gutithiagwo ruraya togo ni kwandawa na mirimo nduge nie na ni maroho ma mbere yawa ikau. You will not stop me. You will not stop me. Agora kwanyu kunywa godawa cia sukari ugawe ni sukari uri nyuaga when you uri nyua sukari nothing will stop you. Gwetheshaga kiero tuko mwana uigana tia thutha mutheri ogatuika the greatest of all the times. Magoro maria theshaga nemo marerwo ati anyita mufira ati ni kama smako mufira ndo magoro maria atheshaga na kiongorira haria hekiritwo mwanya noho mai mekuma
mwanya no hama mekuma ciara cia thecaga nicio cianyitaga mubira ate murimo wa kwaga gukura gokuhe kau gakene tupogoro tugituka nitho twagutega mubira na kuhingisha goalkeeper ata goru hajui anakuja na mguu gani koria ngomeciritie ni kworogothania ngai aroigirira hotani kuo menya maro-ine yaku may there be victory, may there be victory, may there be glory. Na makoriare watokire atia wagacarire atia mere ni ndioe uria njoere ni ateka yare muoyo ndare mutheni na riu ndi mutongu ndare murwaru na riu ndi muhonu ndare munyinyi na riu ndi mukoru no ndire ndona mwihoki ngai atiganeirio ni ngai ako wina kaguoya ako he kaundu urageragira karakuguoyohia kaundu karagwikira hahu tumitaga pastor saa tumitaga anxiety ga tension winako ngai cast your burden now. Cast your burden now. Unto who? And suddenly, something will happen. I say suddenly. Something will happen. Oruini ucio kongetheire. Ngorekiana kumwira atiriri to thane ciathira. Ningependa tuone hiyo kitu. Na Jumapili nikiweza nitapea ingine ndozia kama hilo. Nitawapa dozari kama hilo. Nitawapa dozari. Nitashambulia shetani pia. Oshoraga gorosi yanyu. You know, devil thought that I won't preach because my mother is sick, my wife too. No, I'm preaching stronger. I'm preaching stronger. I'm doing it better. I'm hitting harder. I am hitting harder because I know thudha wa nduma ate thudha wa nduma ni utheri munene na nduma ihaga gugikia no cina nä rä atumanaga na ng'aragure ehagĩrĩria irio ikĩhĩa. I know marĩa mothe tũragerera there is victory. Kama tuko pamoja, weka mkono juu, weka hiyo chini, tumia ya kulia, rusha shaitani shoka thutha wakwa akone matũ-inĩ ũrahunjagĩrio ndũngĩmĩki ina riũa rĩrĩ na ndũrĩ mũthuri nĩ akuire nĩ agũtigire na ihu ndũrĩ mũtumia anga ndwendagwo ndeto icio ciothe ũiguĩte igĩrĩra guoko Kesa James mũtwe waku uge baba saidia kana wambĩrĩrie na saidia na baba in the name of Jesus. Hallelujah. Twatharia kĩrĩa gĩothe kĩ mũtwe gĩkĩrĩtwo nĩ afarisai atĩ mũndũ ũcio akonia nĩ mwĩhia atĩ na ndũngĩhona tondũ nĩ thabatũ. Every information against na maandĩko nĩ twamĩruta rĩu na twauga atĩrĩrĩ ndirenda kũmenya ndĩ wa kĩrathi kĩrĩkũ ndĩ wakũ ndĩ wao nyendetwo nũ menetwo nũ nyuaga ndawa irĩkũ menetwo nũ ũndũ ũmwe njũĩ nĩ atĩ mũngoria arĩ muoyo na tondũ mũngoria arĩ muoyo no ngarogama. Mwanya-inĩ ũcio rĩ hakiuma maĩ magũrũ-inĩ mathecagwo cindano rĩ hakĩinũka thahabu. Theng'ima some months ago theng'ima gĩconoko-inĩ hakiuma gĩtĩo theng'ima tũrastikĩte TV-inĩ ũguo nginyange TV-inĩ cia barabara nĩgetha twĩrorere kĩonje kĩu mwenye alikuwa na ugonjwa wa kudumaa. The whole world looking at Messi, littering him with all honors, even nicknaming him the GOAT. And let me tell you, including myself, we cried. Rĩrĩa oire moko na igũrũ kugĩra thĩ ũhoro tĩ ndagathaka mũbira wa international rĩngĩ no World Cup ya mũico harĩa twarĩ na thuri mũndũ areraga ũkerwo tiga kũrĩroga ndatiga ũcoke kora tũtigũkũrĩte ũtige ndiramenya ngĩanjia
Wana Messi atoti wa gwito riria anyitanire na nyina akirira ageta ciana kagogo atangazaji moga hatujui kama naita watoto wake. Yani the whole attention iromereire mundu wale muruaru wa gwithesha na wao ikarite haha tu wangaria tu tondu he boyfriend yereka gukwira give me a break. Ne break ya do ona ko he break kire kwago na thukuru tugithia break thenya na nuthu tukaingira ithano ati ru ndura hoya wa muyu umite iromo tokade ndiro ya thimu tiago tuikata tha ya majira teno thiorokagia kanyamo gaka negetha ihurie yanjie guthie ati ore shaja mukagarira wana ndiro kwe mutu wa bebe na wa ngano maguta blueberry na sukari hende ogoko ko inogwe ma ndongireka nginya ndo nginya kumira haha oguo itheti ye batumire ati nginya ikakia asindani kama timia ni indo iria indiro sande no ekigwa ko gutire kindu ndiro roho waku no athira ni uinage oguo nginya moko mathi ugo makahata tare wi divine macuma mara maguthima ruhuho. Don't be driven by what is in the pocket. Don't be driven by what is in the house. Be driven by what is in your heart. The hope you have in Jesus. He never fails. Gorekera kiugo giki. Samson aigerire gutua mata mena nyina na ithe magithi handu agiathuka agatue mata. The Bible says kiana kia muruthi gikimurogira kimurie na tondu ari murathime na hinya akinyita kiana kiu my sister Zaweria agitarurania muruthi haha gat bushu oguo akioita na moko make akiotaruranda ukigwa ugikua agitua mata tatari kindu eka agicoka he nyina na ithe muruthi wari umurage na ndamere anything thutha wa wiki tondu hindi mathia kuhanda ithigi magicoka gutwara ruracio makinya hari oragire muruthi akiuga reke nyingire nyone muruthi uri ohana athire gikora nda yaguo eyoire njuki na cina uki akiroma uki akiria na agikuira nyina na ithe akinya kuria thiaga kiheana ngerekano ate theini wa kindu kiriani ni haumete kindu kimurio oguo naguo ndoka gukwira theini wa iriani iria i maisha-ini maku Ngai aroruta murio theini wa magario maria ogereire ona gutahwo ona guthirerekera ona guthinekanio theini wa kiriani Ngai aroruta murio aria mena merimo haha akone merimo ya maitho Ngai aroruta murio akone merimo ya nda Ngai aroruta murio merimo ya mutwe Ngai aroruta murio merimo ya thina Ngai arwekera murio merimo ya cancer Ngai arwekera murio merimo ya kwaga ciana Ngai arwekera murio theini wa kindu kiriani kuroima murio theini wa kwarererwo theini wa discussion theini wa guthinekanio theini wa kuexposwo theini wa kurumwo Ngai arwekera murio. Come on, somebody shout a better amen. Yes. Shout a better amen. Amen. Na wetekera kuya guoko gwaku na uge kiria giothe kiana thĩnia Kiria giothe kiana thĩinĩ wakĩo nĩgũkauma kĩndũ kĩ mũrĩo matukũ makwa ma thĩna nĩmagaciara matukũ ma ũtonga mũingĩ matukũ ma discomfort nĩmagaciara many days of comfort in the name of Jesus. I say in the name of Jesus. Korone niye wekiarogama na iguru. Yes, Lord. Tugendogamete amen. Yes, amen. Amen. Ate theini wa menya maro. Oh yes. Theini wa guthinekanio. Yes. Nekauga ta Samsoni. Ate taine ya kiriani. Kwamira kindu ki murio. Tiga kumakio ni aria magutindikaga theini wakuo nä kå riuma ona ra manageria gå kunä njata thä-inä waho gå tira makania nä mä rå thie igana ekå rå gä rä ire eswitok no korwo ya bithi hana å no korwo ya randirodi hana å no korwo ya kå hå rä ke hana å no korwo ya ndwari o å rä a areka
heke muruthi kidaivite ndukamake ni mwatu ngai akoretwo agikuthondekera tondu njuki itagagwo na Mwatu. ngai no atige no ahuthie wira wa gwetha mbao na gwaka mwatu tondu ndukiri bundi thina waku autue mwatu can you shout amen if it's mean